Oho a kuma njera-inĩ ĩmwe ya Murang'a magĩitanga rita makĩria ma 7,000 cia ethanol thutha wa igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi kũruta watho ũcio. Ndawa ĩyo yanyitirwo mwaka wa 2015 nĩ maabithaa a borithi barabara-inĩ ya Kenol gũthiĩ Sagana ĩgĩtwarwo Nanyuki na andũ erĩ magĩikio ngono. Mũnini wa County Commissioner wa Murang'a Titus Macharia nĩwe ũkũrũgamĩrĩire birigiceni ĩyo. The court ordered for the destruction of this material. There are 30 drums, each containing 250 liters of ethanol. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, President Uhuru Kenyatta nĩarutire watho njohi ngananie citangwo igeria-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio mũno nĩyo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.